ndakwĩra mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe tũtwarane hamwe nake. Tũreruta ũhoro wa Immanueli, rũri rwa Immanueli, ũrĩa Ngai atũmbire nĩ ũndũ wa ngwatanĩro, tondũ Immanueli nĩ rĩtwa riugaga Ngai hamwe na ithuĩ. Gũkorwo nĩ kũrĩ ũndũ Ngai eriragĩria kuma rĩrĩa ombire mũndũ nĩ gũkorwo arĩ na ngwatanĩro na mũndũ, na tũrĩa tũronire mũthenya wa ira makĩria ya ngwatanĩro mũtũrĩre wa gũtwarana na Ngai. Ariko maratwĩrire atĩ Enoch atwaranire na Ngai na wĩhokeku o kinya akĩagwo. Nĩ ihoya tũngĩhoya atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtigathiĩ tũrĩ aika, tũtwarane na Ngai. Thĩinĩ wa matua marĩa tũrĩtuaga thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtigatue matua macio tũrĩ aika, tũtwarane na Ngai. Thĩinĩ wa mbara iria tũrĩrũaga hatikanakinya handũ Ngai aige nĩ twamũtiganĩirie tondũ tũtigana kũmwĩra, tũtwaranage na Ngai. Mahinda marĩ mega kana marĩ moru, tũtwaranage na Ngai. Ũguo nĩguo Ngai eriragĩria. Ira tũronire ũhoro wa Enoch, mũthĩ ndĩrenda tuone marĩhi ma gũtwarana na Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ watwaranire na Ngai, ũyũ ti kwagwo wagirwo, my brother na my sister, no wonekanage ti therũ, no nĩ kũrĩ marĩhi mũrĩ ũrĩonaga ũngĩtwarana na Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ watwaranĩrwo na Ngai kinya agĩkwo wega, kinya akĩrathimwo, kinya Ngai akĩmũrĩha tondũ nĩ atwaranire hamwe nake. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 6 kuma mũraini wa 5, reke nyambĩrĩrie maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: Jehova akĩona ũrĩa waganu wa andũ waingĩhĩte gũkũ thĩ, na atĩ merirĩria na meciria ma ngoro ciao marĩ moru hĩndĩ ciothe. Jehova akĩnyitwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ gũkũ thĩ, na ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ ruo. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akiuga atĩrĩrĩ: nĩngũnina andũ o arĩa ndombire mathire kuma thĩ, andũ na nyamũ na ciũmbe iria ithiaga thĩ, ona nyoni cia rĩera-inĩ, nĩ gũkorwo ndĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa gũciũmba. No Nuhu agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Jehova. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Nuhu. Nuhu arĩ mũndũ mũthingu ũtarĩ na ũcuke kũrĩ andũ a hĩndĩ yake, na nĩ atwaranaga na Ngai. Hallelujah. Kahinda karĩ karitũ thĩinĩ wa thĩ, kahinda kahanaga ta karĩa tũratũra. Kahinda hakinyire Ngai akĩnyitwo nĩ kĩeha, ona akĩricũkwo, akĩrigwo nĩkĩ gĩatũmire nyũmbe mũndũ. Ona ngoro yake ndiamwendete, meciria make matiarongoragia Ngai. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũtwarana na Ngai, gũtirĩ mũndũ wendaga kũrongoria Ngai kana ngwatanĩro na Ngai. Ngoro ya Ngai ĩkĩnyitwo nĩ kĩeha, na kiugaga nĩ ngũmeheria. Ndiamombire nĩgetha manene, ndiamombire nĩgetha magane, ndamombire nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro, na nĩgetha twananage hamwe nao. No nĩ harĩ mũndũ ũmwe maandĩko maratwĩra Nuhu agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Ona kũhana ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ warongoragia Ngai, gũtirĩ mũndũ ngoro yake yeciragia ũhoro wa Ngai, ndũmeciragia ũhoro wa maũndũ mao, gũtirĩ mũndũ weciragia Ngai no atuĩke involved thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nuhu akiuga nĩ ngũrongoria Ngai, na nĩ twaheo ũira wake. Maandĩko maraiga ũũ nĩguo ũira wa Nuhu, ũũ nĩguo ũhoro wa Nuhu. Harĩ mũndũ mũthingu wa andũ a ihinda rĩake, na nĩ atwaranaga na Ngai. Ngai akiuga ona ngĩciragia nĩ ngũnina mũndũ, na ngĩciragia nĩ ngũnina thĩ, ona ngĩciragia nĩ ngwananga ũmbi ũrĩa ndombire, nĩ harĩ ũmwe wa mwanya, nĩ harĩ ũmwe ũtahanaine na arĩa angĩ, nĩ atwaranaga hamwe na niĩ. Ngai akiuga ona angĩkorwo ndĩrenda kũnina mamirioni, hena ũmwe ngũhonokia tondũ nĩ atwaranaga hamwe na niĩ. Maandĩko matwĩra ũũ nĩguo ũhoro wa Nuhu, ũũ nĩguo ũira wa Nuhu, atĩ arĩ mũndũ ũtarĩ na ũcuke kũrĩ andũ a ihinda rĩake, na nĩ atwaranaga na Ngai. Immanueli nĩ gũtwarana na Ngai. Immanueli nĩ ngwatanĩro na Ngai. My sister, nĩ ũtwaranaga na Ngai. No one opportunity kahinda ta gaka rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũreciria ũhoro wa Ngai. Hihi wahota kũnjĩra gwitũ gũtirĩ ũhoro wa Ngai, gũtirĩ matiendaga ũhoro wa Ngai, na kambuni itũ matiaragia ũhoro wa Ngai. No ĩyo nĩ opportunity Ngai akũheaga ya gũtwarana hamwe nake. Ũkorwo wĩ different, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhanana na arĩa angĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wa mwanya.
Andũ a mwanya nĩ matwaranaga hamwe na Ngai. Nuhu akiuga ndũkorwo ndĩ wa mwanya, ndigwĩka maũndũ ũrĩa andũ mareka, ndigwĩciria ũrĩa andũ mareciria, ndirionaga maũndũ ũrĩa andũ maramona, ndĩtwaranaga na Ngai. Rĩrĩa wona gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkũkobia, twarana hamwe na Ngai. Rĩrĩa wona ta wĩ wika, twarana hamwe na Ngai. Ngai witũ nĩ anũtaga the minority. Ngai nĩ anũtaga kana nĩ onaga arĩa marũgamaga hamwe nake rĩrĩa arĩa angĩ mamũtiganĩirie. Ngai nĩ onaga arĩa mendaga ngwatanĩro nake, Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ rĩrĩa arĩa angĩ marenda gwĩtwara na gwĩka maũndũ mao thĩinĩ wa mũtũrĩre. My brother, my sister, ndũrĩ watuĩka minority, wĩna Ngai, you are always the majority. Andũ othe makĩanangwo na makĩninwo, Ngai akĩhonokia Nuhu, tondũ Nuhu nĩ atwaranaga hamwe nake. Reke tũhoe. Nĩ thengio Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ nĩ kũrĩ na marĩhi mokaga twatwarana hamwe nawe, na makĩria rĩrĩa twatuĩka andũ a mwanya na twaga gwĩka maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ a thĩ mareka. Rĩrĩa andũ maragana, matiganĩirie Ngai, ngoro ciao itingĩkorongoria. Mwathani tũteithie gũtuĩka andũ a mwanya ta Nuhu, andũ marĩ kũhoyaga, andũ marĩ twaranaga hamwe nawe ona rĩrĩa maũndũ me maritũ, andũ matarĩonaga ta marĩ aika, no marĩonaga marĩ aingĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nao. Rathima my brother na my sister, agĩtua matua magũtwarana hamwe nawe, nawe muonekanĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa arakwĩhoka. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na makĩria ũgĩtwarana hamwe nake. Thengio nĩ ũndũ wa gũshare time yaku nani, ndĩna ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa comment icio ndĩrona, icio wandĩkĩte, ona nĩ thengio nĩ gũshare message ĩno nĩgetha tuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Twarana hamwe na Ngai, Ngai nĩ arĩhaga na ndũkerira. Rathimo nĩ Ngai. Asante sana nĩ kwĩrorera. Thengio mũno.